Uhoro wa gikuo ni uhoro wa kieha kuri mundu o wothe. Gikuo gicungagiriria ugaruruku wa uturo kuri aria matigwo ni endwa ao, makiria ciana na atumia hindi iria muthuri uria ni kiongo kia mucii akua. Uturo urari wa gikeno ugatuika wa kieha, mitheko igatuika maithori, minoga ikongerereka. Noguo nitaguo Joan Waringa atigirwo miaka 22 mihituku muthuri wake akua. Muthenya uria gwagithikanirwo ri gutiari nginya mbica, gutiari nginya rugano, ntondu muigaga murio wao ndahikanitie. Undu uria Waringa angiendire ihinda-ini riu makiria ma mbeca no tongoria methete hamwe na muthuri wake ni mundu wa kumumiriria, no handu hoguo agitunywo kiria kiari giake na kiingatwo mucii ucio. Kurikia guthikana ri utuku ri nyumba ikimomorwo yakwa, gugu ndatunyirwo kiria kindu, ngumaga kuo kari ku nginya ki ona ndi kuria ciathire nginya umuthi. No nginya Waringa angiagiginyanire ona ituria tukatia mutumia wari na giake agituika muhoi. Twathire tukia karumu ndi na gitanda ndire na kigugo nda ni makuo twarekirie makuo ni mutoko magira na ciana ciakwa itiathomire mwaka ucio. Miaka 10 mithiru thaa 5 cia utuku wa tariki 8 mweri wa 3 nirio muthuri wa Florence Kiro oragirwo kihingo-ini gia kuria maikaraga akiuma wira. Hingure gate niguo ngari ingire ri igua kindu kiagwa ni riu ngimaka ngicoka nyumba ngiura ni tari kindu kia muthecire very sharp object. Ithe wa ciana cia Kenya agikua akirigitwo. Igenyo, irumi na ndeto cia mihuhu ciegie gikuo kia muthuri wake ikirigiceria Florence. Andu aria othe mari hori niguo maugire ni ndabanga kuraha muthuri wakwa kinya kundu mandwaraga borithi ndamerire nyita itu no uyu komete guku mocariri nowe ungimenya ma na Ngai wakwa ngimera Ngai ucio urari ho thaa 5 cia utuku ri niwe uwi no niere ndigihota kumwira. No na kuri oguo no nginya muturire uthie na mbere. Wa mbere ni kurera ciana, kumenya kiria mekuria, nguo ma kwihumba na mabataro ma mucii nginyagia mathire muthuri ari namo magitigirwo Florence. Mathire makenyingirira muno kinya ngerigwo guikara kuu kinya mangi ona muthe ndire ndarikia no ni ndihaga ningeragia ndona kindu ngariha ndona kindu ngariha. Maithori matire maniara, ruo kieha guthutukanio ni athoni na ciana ciake kuririkana ureri wa ithe na makiria muno ihoru ria gukorwo ndari murata angihoka na ruo rwa ngoro yake uria angihokire muthuri wake. Kinya ru muthuri wakwa ri ni twendanite that loneliness ni njuru no Ngai no andeithagia. Sophia Kirigo ni hindi nake aratonya mwaka wa 7 kuma muthuri wake akue ni murimo wa cukari. Kirigo araririkana maria mahanikire thutha ucio tarira. Mweri umwe utanainikirira agitunywo buroti magurite hamwe na muthuri wake. Miaka 12 buroti yo ni ndakite nyumba igakinya rento. No aria matwendeirie ria mokire ri matiendire kumenya nie ndiu. Mageria ma kugiririria citigathie makigutha ihiga. Na nginya umuthi thiaga ngoya tiri ucio ngera Ngai wone broti ici cia kwa mwathani tugutunywo ndatunyirwo ni thiaga handu hau ngarira muno makiria ya muno. Muthenya wa keri hari kuhaririria riboti ino ni twatunganire na Janet Wangari muikari wa Umoja guku Nairobi. Muthuri wa Janet ari mubiraro na toria Janet aratariria akuire na njira ya kiriga mwaka-ini wa 2013.
korwo muthuri wake ndamutambũrĩte maratathi-inĩ matiganĩte ta mũtigĩrwo wa igai kũngĩhanĩka ũndũ o wothe, Janet ndangĩahotire gwĩkũra magego-inĩ morũrũ wathoni yake magĩkinyĩra indo cia mwana wao. Nĩmathi kũrĩa kwa Jesse makiuga nĩ twatiganĩte rĩ na andũ a family yao matiranyenda rĩ. Jesse makĩmwĩra makĩmera ũyũ nĩwe tũĩ, ũyũ atarĩ ho gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Ũnyitanĩri gatagatĩ gake na family ya mũthuri wake ũgĩtinũkĩra o hau. Gũtirĩ wanoka gwake kũmenya ũrĩa areraga mwana wake wa mĩaka 7 rĩu. Maũndũ marĩa atumia ya ndigwa magereire ti mageni mĩciĩ-inĩ itũ. Kũringana na Diana Kamande, mwandĩki mũkaru wa gĩkundi kĩa muungano wa Wajane, kwahotekeka kũrĩ atumia a ndigwa marakaĩra njera nĩ ũndũ wa ciĩko matekire cikoniĩ gũkua gwa athuri ao. Niona ningĩ ũmwe wao ndĩ njera angĩkorwo gũtiarĩ na kĩhoto gĩa kuonania mũthuri wakwa to nĩ kwĩyoraga yoragire atĩ niĩ ndiamũragire. Tũraria na Law Society of Kenya twĩna mĩario na FIDA nigetha nao makahotaga gũtũhe mawakiri marĩa mangĩhota kwarĩrĩria atumia aya na nĩ twanjĩtie maũndũ nao. Kũringana na kĩama gĩa atumia a ndigwa, Kenya kũrĩ na makĩria ma atumia milioni 8 a ndigwa arĩa rĩu mendekithĩtie maũndũ matiganĩte kũrĩ thirikari metereire mbunge ĩcirĩrĩre na ĩhĩtũkie mendekithia macio. Kĩrĩro kĩa mũtumia wa ndigwa no gĩthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Oho akoria mũingĩ ũtiga gũtuĩka wa kũmũthutũkania ihinda-inĩ rĩrĩa akuĩrĩirwo na agatigwo arĩ wa kũramata mũciĩ wake arĩ wika. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.